Kiharo-ini kia Wanguru mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga riu ndariri cia mambura ma mashujaa ni ironeka. Umuthi maabitha mbiraru matinda magithoitha kiharo-ini giki kuonania ati muthenya munene na uria aikari a kaunti ya Kirinyaga makoretwo metereire ukiria gukinya. Tariki 20 mweri-ini uyu niguo mambura ma mashujaa magatabanirio kiharo-ini giki kia Wanguru kuria ageni ngurani matongoretio ni mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta hamwe na atongoria angi makagenera kaunti ino namo maitho mothe bururi-ini makarora o Kirinyaga. Kamiti iria ihetwo wigiriki wa kuhariria mambura ma gibururi na iria itongoragio ni mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thiini Ndagitari Karanja Kibisho, gavana wa kaunti ino ya Kirinyaga Anne Waiguru ni amwe aria megwikinyite hindi ya kuneanwo gwa kiaro giki kuri mbiraru. Taria mekuma twira mweri 8 magakorwo marikitie na makoima kiharo niguo na ithe twambiririe riu maundu ma decoration na maundu maria mangi. Kuringana na Ndagitari Kibisho, kamiti yake ni iganeire ni uria maundu maratwarithio na haria makinyanire na riu mari na umati mambura maya ni magakinyanira. Ndagitari Kibisho ni ongereire ati gwikinyiria tariki 8 tabarira cia uthii wa na mbere iratwarithagio na mbere ta waki wa mabarabara na waki wa thingira munini wa iregio ugakorwo urikiriire. Airstrip mabarabara maria me kuu Wanguru na tuona mabarabara macio ni mega na andu othe contractor akera akeneha na akura mauga gwikinya mweri 8 barabara ciothe iria cirarĩia marked Wanguru cigakorwo ci ndeku. Na kumana na murimu wa COVID-19 uria ugomeire bururi, Ndagitari Kibisho ni ateterithitie ati no namba nini ya muingi ugetikirio kuingira kiharo-ini giki. Nitugite sub-location ciothe cia Kirinyaga ni cigakorwo ci represented kuu Wanguru. Riu aria matagakorwo na kandi aria matagakorwo mahetwo kandi ya guka Wanguru turamoria muno na gitio mamenye ni gitio kinene tuhetwo ni thirikari. Celebration kuretwo Kirinyaga riu tuikare mucii twirorere mucii tondu na andu aria angi magakorwo kaunti iria ingi matigakorwo na celebration onao magakorwo maikarite yo micii. Riu hatiri undu ta nganja ati kaunti ya Kirinyaga ni igakorwo igitabania mambura ma mashujaa o riri mehaririria ma muthio makirie kurikirira handu-ini ha Kameme TV kuma thingira-ini munini wa iregi mwena wa Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Wainaina wa Kĩarie.